badala ya kuaresti Samidoh situ ni kumfuta mundu agea gukaka meme no nyito acha mono futa kwa by the way andi ndaigua gondo niki maramu force wira ai marenda kumwika atia by the way mundu agea gukamira iro ni futa go na niwe tondu ni twerehete ha mu borithi ni kurikana maina ni mageragira maundu maingi muno mundu ni moragira njohi-ini ma stress we korana waku na ni maruta wira munene muno wira no muritu big up tigani ari amwe anini taya maraconora bururi witu muno na taya aguku central ri auta wira mwega muno we matini guku tungikorwo gutiri miri waweru ashemwa traffic matiri kuo akefira Letin akoragwo niwe DP wa traffic mwena wa Starehe kumenya gucagia kuma Kiamburu guku kuingira town kugiri kuru muno moha na ni mo DCI akoragwo Kiambu ona bromo DCI ukoragwo kore Rwanda etagwo Chieng kamenya gikuo muno guoka kamuthikiriria kamunera ugathiga ng'ombe icio athikiriria waraye kinjaru tawo moha Chieng Kiambu meno getagwo David umite Homa Bay ndio maruta wira mwega munene na mwega no ruri maki akaguthi wira ri niko nyitwo manyitwo kana gufutwo mundu agitira wira yes wekiragwo disciplinary ukarugamio ta mieri iri marenda guforce Samidoh akanyite ng'ombe kaba ugathomire arenda acokio agatangeria ng'ombe kia hinya kana riri marenda gacoke gakaringwo ihati gatangeretie ng'ombe ukore ng'ombe mwe ikiritwo nguo cia mundu ikagambia tama so nema no uri ni wira mwega gutikire wira muru ucio aragitwo no wira mundu anyitwo acoke ri na imanyita ru ni ndire wira munyite ato tikenyitete kinya kienge kenge ni anyitwo at the Media Max has issued a warrant of arrest for Kienge for not reporting. No imagine ko rarigirerio musara tutakukamata tukuweke ndani kama utaki kulipwa. Mbona utaki kulipwa Mdhoni? Mbona utaki kulipwa? Mbona ukukuja kazi made unalala Kenya siku 5? Tajuria. Yes. Baby Top Mdhoni Wakirumba. Mbona hujaripoti kazi for 3 days? Tulia kamera giuge. Ndio video. Ongea na media. We are here as a media. Mweke kwa Taifa Leo. Yes. Mweke kwa People Daily. Yes. Na mweke kwa gazeti ingine inasomwa vizuri sana na Gatonye headline ya Standard Nation. Yes. Uliza swali tena. Sisi kama wana media tunakuuliza Media Max imeissue warrant of arrest kwa sababu hujakuwa ukikuja kazini. Yes. What's the problem na wanataka kukulipa? Kwa majina yangu ni Gladys Mudhoni Njoroge. Ndio. Mimi nataka tu mkale. Mali safi. Ako na bota. Sasa utarudi kazini kwa sababu amekutafutia already. Lakini mkale utapatiwa ukiwa cell. Wasa kutengenezea package lakini lazima uwekwe ndani. Ocio arahorererio mitana kiona magetha ithoria. Magetha itha muturi na arari minister. Kana hii kande oni ruta wira we kururatha ithu coke wira ndu ni gaceke ndreciria gecetaga uguo gakona verdict gakathima uguo ndu anya ndaro twi guku muno ani kamenya guikia fia ge kanini na ni gaikagia gudi gakona uguo kona yo ni ndume iyo gicego iyo ni mikora na no keri tho sharp muno ni ndu agutinda rwimbo ru andu aceke hinya uthia maitho gakihita ke njugu-ini ono kahitaga nginya gekure iguru tondu mundu ahota kuhita kirindi kiu giothe na kona nyamuri Asho di uguo kemumu igatire na stress ona family rurai asho di uguo kemumu kiadu na nyamu aga pinpoint ona ore na pinpoint ni wanyendete
Samidoh ye Ngoro yakwa yothe no ndeirie memory tukiarangia nawe tugacirira cia rucio Daga gutigaga na mahatha ni kamundu karendekana guku what stocks. In fact I support yeah Ganyitwo gutiga te uguo karingaga imwe igiri mahatha mundu mahatha thirikari no yone riri kurekereria mundu ta ucio ndangirekereria na information nyingi muno eni ucio ti mundu ngirekereria thio uguo Hey, indo cikoragwo ciĩrĩrĩ he liability na he asset. That is an asset. Ĩyo ndĩngĩrekererio thĩ ũguo. Yeah. Rĩu rĩ na rĩu rĩ rĩu ona Samidoh nĩ marenda kũrega nake. Na nona marokete na kũingata wa mũnyo. Wa mũnyo na liability. Thirikari no nĩ I'm in love with the government. Ndĩngĩrekia asset. Ĩrekagia liability. Wauga nĩ mahatha. Icio ti kura. Nyandarũa tukoto. Thirikari ndĩngĩrekia kura. Tũrorete gĩthurano. Tũrarigwo magetha nginya gatutura. Gatutura nĩ arogama nĩ mũborithi wako. Arakomereire ira. Ũcio ndangĩethwo. Mena mpendwa. Moke marĩhwo. Look at this guy delivers. This guy ongĩkona mũndũ ũrethwo atĩ aranyitwo arĩhwo acokio we waiguĩte kũ? Neni na no menya is about K 20k there about mushara thigino ya muwanjiko ucio we uraigua mundu kuma thire yombirwo uraigua mundu ranyitwo akarĩhwo ona Elon Musk ndarathaithwo ni Trump. No let's be fair ni mambe methe mujeciro itagwo Karaiku aca marauga atiriri ndangĩrĩa mũcara wa Karen yake kũrĩ ũyũ ũngĩ hau gamata ya gujagule yote hapa ni mambe methe mujeciro itagwo Karaiku ana thitu na nda nĩcio nĩ egũchoma eka mbiriku eka ate jeshi mwekwo kana nĩmũinũkire kũu jeshi ndũkagetarĩ he rũtha jeshi ya Karaiku oe mũrigo mũtireka wega athe mũraragire kũnjĩtĩra Karaiku nĩkĩ mũrigo mathĩna marĩa twĩnamo waraigua jeshi ya Karaiku ĩrorio mwĩkuo kana nĩ mũinũkire no ũcio no mwĩhoke no nginya ũmwanĩre na microphone rero atĩ ahiki arĩa megũkomahia na mbia na mabore mareta Samidoh mũcoki nĩwe ũrethwo nginya acoke kwĩ marĩtwa mangĩ ũngĩhe ciana nĩ mathĩna agũcokia ũracokio kĩa hinya letha yo mũcoki menya ndaro kuma na gũtirĩ aciari Samidoh nĩ mwana wa ndigwa rĩ rĩu makorire ũngai no kwa mahithĩte marigũ-inĩ menye ndarĩ nĩ gũtirĩ aciari rĩu maraigua mũndũ mothe ti nyina rĩu no hihi ti endi no kwĩna mũndũ wa makwethe hau no kwa marigũ-inĩ. We also need to help these people nĩgetha rĩrĩ wĩra ũyũ ũhũthe tũhũthĩrwo ithuothe tondũ rĩrĩ especially thĩ tumĩte Nyandarũa kana inyuĩ komako mwĩkũ because marikane rĩrĩ ndarahona guoko biũ makĩmũnyita ona nĩ waiciarekerirwo kanwe na braces magathi mamũmenyerere maitikago. What are we going to do as Nyandarũa no nginya tũteithie andũ aya anti stock rĩu ĩranyita andũ mahũrĩte kambĩ kwao kũrabarabario waigua ndio hiyo agareti weka bingu tayari kama umebungua bingu kumbuka hii mtu ni konda ala ciake korwo nĩ ũtwĩhokete matũnyitĩre ng'ombe irio nĩ ng'ondu tondũ harĩrĩ matiramwona rũraya na ciana matiramwona na mũtumia wake marauga nĩ yaĩ atĩ ĩyo nĩ photoshop Nyandarũa Baiga rũtha rwathirire tunajua sana hii mambo ya internet yako huku Nyandarũa hii hakuna matiamwete rũtha ndahetwo na aterite thikũ 10 gũtirĩ mũndũ amũhete rũtha
Na anatudanganya hapa amechukua maedita wanamweka ati yako Amerika. Amerika gani? Si alikuwa burudani juzi. Akiburudika huko. Wakiwa na kamwana. Wajeni. Wale anaona tu. Tutakamata kwanza hii kamwana. Na hiyo ingine nazia inaitwa Karaiku, watuonyeshe mahali Mushoki iko. Samidoh ni ahoririe thimu. Samidoh ahoririe thimu neke ona korwo tuko nitungenda kumumireria. Mundu urethwo ikai horie. Ona makomiona. Ni no thimu kinya mundu ahoragira hata sim card. Ndimwandikire ndimwitaga Wairimu. Wairimu call me urgently. Niko na ka information kanaweza kusave. Call me urgently. Niko na ka info kanaweza kusave. Kana akorwo ekiri uguo info kanaweza atigire thimu mucini ndungithi gutumira na ku America kurikia guturorera ng'ombe iria ciego na ku kanaweza kukusave karathi one tick gatirathi tu. Akia ni turenda tudini nake kana mareciria atiriri manginyita Samidoh ri ng'ombe ni ikwirehe. Aikone hota kurehe kirindi kia andu hamwe ri tokoro ekumunyita uguo ne ng'ombe ciaumiria cirabuata shepherd ate Samidoh teke tugerie mutumia tumire edi tunagira baba he kaundu kaumira ya ndarwa aria na ngaba na tuna bandirisa edi mwandikire urgently ask papa to call me matire hamwe no nginya makorwo me hamwe urgently ask papa to call me. Thirikari arora nona video ici arainaga kuria kiria kuria street ni Washington ile ya madhare cirarora cikauga ndarabucia ini AI. Angalia vizuri macho yake itingiki. Chama iko Nyandarua hii. Abande jaza la roba mabuta. Ya nyina irimu ne athie tiki igiri grey eka tweterere. No nginya twethane na Samidoh. No nginya tumutu. Tucora wira uyu twita makasin. Imagine. Kana akireke nyitwa le nine yo mucara. Ageko icio no kuri huo ri. Umura terere Samidoh ito. Kuwina gitari. Kamonia twara tuna. -3. Hau ne hothina ndrei woroima. We maoni magu ni mariko Samidoh. Karago kuduithe tutuga maundu macio. Tutwenda tukanywa cai. Ithu tienda maundu maingi. Samidoh no nginya is very urgent. No nginya arie na badirisa. Ni nginya maundu ndanaigua manene ri no mundu kuimwo rutha. Tani godo ni maimagwo rutha uka apply ukaimwo. Iyo kerwo ndungithie kwina wira muingi muno. No ndiraigua mundu ragirwo. Maje. Teke twethe Karaiku tuone kana ntukumunyita. Karaiku makome hamwe. Karaiku ndage korome hamwe na Samidoh atwire atiriri. We danetwo na watoro wa mathani wakwao. Watoro ni aretite. Master. Halo. Tutirakuigua. Halo. Twika meme-ini. Aya. Twinathikiriria turarigwa atiriri. Tone Samidoh turetha tha ici tubange uria tukuoneka ni undu akinyitwo tukorwo twina warrant iyo ri. Watoro wa mathana niwe turoigite turathura twina we president ri. Kure wambe umenye ni ora. Itu oranjerete tuthure watoro ni very good ni akumutetera. Watoro ntuonete ena kioneki kiega muno to nowe wari na kioneki gia ikumbi. Koguo nituonete ena kioneki kiega riu agituika president akona kioneki kiega gia ikumbi. Nona ni gukorwo gikiega riu gicoke aume giuke kihikio ni mundu ungi tondu onake ndakihikirie kihikirio ni Pastor Ben. Watoro ni mundu acioneki. Msanii. Rap. Tuguthi handu. Na riu we tutiturona tumwire twethete Samidoh tondu ni arendekana agent riri. Kai we orari toro kana we miru? Ai ni de miru. De miru tha ici ndiage bako horo wa Friday. Serious muno na wira. O we ndurari na mateta?
aca oi nie ndire na mathiae na mateta maingĩ nĩ harĩ itarĩrĩtwo mbere rĩngĩ nĩ ndingĩragĩthiĩte tondũ rĩrĩ o mũndũ akĩna tũproblemu rabuta wewe na mathĩna marĩkũ ũngĩtwĩra tũgũkinyĩrie tondũ a YouTube nĩ matũthikagĩrĩria mũno niĩ makwa nĩ ndaheana makwa rĩrĩa tũgũthi presenters nĩ nguga minataga mũgalĩ wewo maku nĩ marĩkũ mathĩna nĩgetha tũkombaini mothe tũnengere Sir James mathĩna marĩa ndĩ namo no mere ĩndĩ twĩkũrĩa ũguo Meru na ndigakorwo ndĩ ike nĩtũgakorwo tũthiĩte oho na Spencer Premium thĩna wakwa nĩ atĩ Karaiku reke Karaiku nĩ tũrenda tũtwarane wega ũrĩ thĩna ũrĩa ũrahe mũnene nĩgetha tũteithie mũkenya tũrenda thĩna ũrĩa ũraheanwo Ikuru thĩna ũcio nĩguo tũkwenda tũcoke tũingĩ ndingĩratwarire Ikuru ningĩregire ĩrigaraicwo nĩ ndeithagia nĩ yakwa ndĩ ike na hũthagĩra tu nĩguo niĩ ngĩteithĩke nĩ ũnogete kwĩhitha kĩoro mũno mathĩna marĩa ndĩ namo no marĩa ma igũrũ thaa ici nĩ andũ marĩe mũtu ũtarĩ na goro mũtu ũrahĩa na ihenya atumia matige kũigĩra athuri ao na ngima atĩehu he mũtu ũyũ ũrahĩa na ihenya mũno ũretwo Spencer ũcio noguo thĩna ũrĩa ndĩ naguo atumia matige kwĩ athuri ao ngima hehu makĩgwatia ndĩrahĩa na ihenya ĩno ti ĩrĩa yakimagwo nĩguo ĩhuhie mathĩna macio ũrahe president wa bũrũri nĩ ũndũ wa athuri nĩ marahũhita nĩ ũndũ wa athuri mathire ngasi aya nona no ire wĩra wa mũratha mathire ngasi matige atĩ kũgonderera atĩ nginya atĩ biritingi-inĩ ũguo atĩ gũgakorwo gakĩaka gũtigokĩra metĩkĩre kũhũthĩra mũtu ũcio ũkĩte na maũndũ mangĩ onake no ingĩamũ advice wega ta wega agerie mũtu ũcio wa Spencer one ũrĩa gũkwagĩra one kinya aikari a Kenya nĩ megũkorwo magĩkenio nĩe tondũ mũhũthĩrĩre wa mũtu ũcio nĩ ũratũma nginya maitĩ ĩtuĩke kĩndũ gĩtagwo open koguo thaa ici kĩrĩa arahũthĩra nĩkĩo kĩratũma Kenya marakare ndĩroria kĩrĩa arahũthĩra bwana nĩkĩo kĩrakarĩtie Wanjikũ ni akĩhũthĩra kĩrĩa Wanjikũ maretia mũtu wa Spencer gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maretia o magatuĩka na mind open ni mũtu ũcio nĩ ũrahingũra meciria ta mũhao na ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu mathĩna maku ta mũini ũngĩheanire marĩkũ tũtananyita Samidoh tondũ nĩ tũrona agĩtwetha ni mathĩna marĩa ndingĩheanire ndĩ ta mũini nĩ matũrore ũhoro wĩgiĩ legalization tondũ ũngĩthiĩ UK gũtirĩ problem ũngĩthiĩ Tanzania gũtirĩ problem tareke tũkũhũrĩra nĩ tũrahũrĩrwo nĩ Sudi 1 minute nĩ anogete kwĩhitha ona Jamaica rĩ Uhuru wa Kenya tũneheirwo tũbegũ kũrĩa State House heirwo hau nginya korwo citire ũguo ũgĩthiĩ State House na thutha hena cio hena mũmea nĩ mũndũ watũhĩtĩirie nĩ Mũthee Kenyatta hĩndĩ ĩmwe Bob Marley akĩũmbũka ndĩ kũrĩa athiaga gwĩtwĩka ingĩre gũkũ acuka ngĩrĩa mundie Mũthee Jomo Kenyatta gira barabara nĩ ũyũ nĩ athiĩ Zambia ndĩkanathiĩ Zambia amenya kĩa hĩndĩ ĩyo gĩtiathogotagwo wega mathĩna nĩ ngũrani na people should respect that rĩu makwa nĩ metaka mũgari yes ũcio araiga atĩ rũraya nĩ nahũthĩrwo andũ marĩa ngima arũme nĩ maraigua heho auga ngima nĩ hehu core Sami ũrebehave atĩ mathaa ma gũkoma ũkĩnyitwo na tũrenda warie na rũrĩrĩ ũtwĩre baby nĩ rĩkũ na tũhe rĩrĩ tactics
ati ni guku ingigatuika ndire kuo kameme kiundu kingituma nyitwo njoke wira kiriko wajira njoke wira kia ni njorua ya kothi ni njorua straight ya meitamana eke twethereri mutumia uria witagwo Banis cio ni tugwetha turenda gwetha Samidoh arie na jeshi straight ya atoe nginya thiri atoe thiri siri ni gani mzee aciarwo ciurite ate Samidoh agerigire atia mundu gwitwo Karaiku akona etetwo mathina make personal ati ni etegerio munene the lies munene turahoya witekerie nyambo ino ina mathina ma Wanjiku mafani ciake coke withe andu mariage Spencer ayuri ni marateta ni maragwitanda kana mwana muthuri ya Spencer mathina mathina haya nitarekeje rwimbo ruria ndirenda gu practice ndaigua ni turetwo tukiinaga toxic rap mwira kunyita Samidoh ri kai asante mkubwa kuniita State House kubalisha hii kitu legalize it mwenye ametoa hiyo comment ni Waithaka ni nani nataka mgale ate turenda ke mkubwa mimi nataka ilikuwa legalized. Haya ana na mashabiki wako shida yao ni gani na wasukuma sana for now? Mimi kama Waithaka tungeomba unga, watu wa kule unga ya Spencer. Kwa nini? Wanasikia baridi. Na Baby Top? Baby Top, shida yako ni gani? Ungetaka tutatue shida gani? Wewe mnaniauga wagu wangu leteni wagale 10